achievements ino wa muturire yes na gutire mundu tendaga achievements especially financial achievements yes na okuri andu angi noi a special character of people magia na meciria makuona tari o superiority complex akona riri haria atigire mzima ri no akamukora yes na kiundu kiu ni kirituhagira andu angiuka akore anavyo thani ndivyo Sivyo. Oh yes. Nyokora atu mundu ini aumagaria kia miaramano. Agicoka uko yaciaroka. Nwe guthie mundu thuire macambiki. O mundu ni enda maundu macio. Yendete mafanatics. Yes. Andu akumu worship. Ugacoka gicagi kwanyu. We ni wathire handu ni wakigurire kawandenga. Na timutoka wina kurio ri. Onokorwo ni second hand wageciria riu woka gicagi kwenderia andu guoya ugakora andu makunjukire ugeciragia ni wewe mbere ugeciria riu woka kumenderia guoya ugakora hoi andu makwamukire kajia kwiyurithia kuu igicini kiorire ku kiria twathomaga nakio kero gicini ri kaita kwa ndera ru kuria kwa mbeca cithondekera mbia cimugetukagira ciothe ndaigua guthagwo manana mweri na ti ciringi 800 na hindi yo na gicini kiu gitigarĩ ndwagĩkuĩte no ritu ni andu aria mahuthagia ugakora riu andu ni makunjukire wewe nduri handu ngitariru ukoria nginya kanda ya rigagia kirathimu nayo maiko nake arorie naku maikori nona haha uguo riu turi haha uguo turaguthairi kiri gwake ucio warigagia ukamaka muno tondu we kiria wachivite muno ni gukombora 3 bedroom down home na ndio thire kwenderia andu guoya kawathia ngiria ndugu kuma ngunjukire guku anonie nyonekaga na tondu ni ngora turori tutatu guku uyu urariria riu wako utie mundu na time yaku ati we ati ugwetererwo wenderia andu guoya unakuta hakuna kitu kama hiyo na ngari nguru atiriri matreki kari akandunagura ira ndio na ngari nginya tai na ritwa ndeu na nĩ njie rĩu nĩ ndau ũgũbangĩte gũka kũmenderia guoya oh my goodness ũkaigua kĩnyua nake athire gũkũ kĩnyua nĩ ũiguaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ omokire na tari ngundu migunda kethira ire cigoro giaga maguta we ugeciria ati urakora andu aria wa matigi makunderete ukori esaga keyboard saga keyboard yako Dubai ni karare guku ni karakagira nyina hena frat roof araigeire hu ya milioni 20 na mwene wa keyboard kedire guo cio othe gacoka koria atiri we atoire ku ndio kuria gisuka we kana mundu agathie murimu miaka iri tatu ayuka uko geciria ati akamukorwo hau mumweteire mumuthiururukie akirorere nyamu cia githaka ni wocikite riu ageciria yakwa itinerary intenda commented itinerary yakwa mundu ari national park jomuceke mundu Nakuru nyethere ni mekondo Nakuru atwarwo no andu ni baomokire okera ati riu no tugwetheire riri no tugwetheire captain Njoroge wa Njeri akuhukuna bountiful safaris KK chone maruta wira ucio nguku ndukuona matua gadi ugwetereire gukora andu very idle maukungwire ni uria wakiuma mayulu ugakona ona andu awira ni uretherera tondu ni urenda mundu wa guthondekera mucii kukurugira ni urenda mundu wa upampa guthinja guku ri guthinja guku no tugwitire kimkia mbuciri
Nĩakorwo busy tondũ athĩnjaga mbũri 18. Na nĩ Kim ũrĩa watigirwo na gabucĩrĩ kanini. Yes. My. Kana kairĩtu wachataga nako wĩ mũrĩmo. Ũgĩkonagio rĩu you know ũrĩa maica magĩrire ũyũ ũkoria atĩ Ijabi gathire ku. Jabi akorwo na manager wa Equity. Amũhikirie. Andũ akoyaga ndũritũ. Mũtu kuomoka. Yes. Ai, my friend. Ende okĩte na kabagi ũraciraithithia renji ya gĩcagi. Na tũgũrũ tũtirathiĩ. Ende ndũrĩ na ngari kana. Rĩu akĩruta kabagi ũraciraithithia renji ũgĩkũrĩkana. Akamba akang'aũka.